ninde igota nguguruka anko ndira kuria atiriri nginya makothe atuike ne apicio ne atuika MP na ne apicio ri maraturaga kutene ninde igota nguguruka na ndiwe ngwika ate ndiuka ni makothe ngutinangi kana ndiwe ni ate ni ngwika toka twari anko ukatwarie please please ukathengiuma ngai nireke ngwire tama ndigota nguteraini riu maundu makinyite urugu ndirigwa tanokete kiongo wacha hivyo naona kairi tukara kihale kairi tukaukara ukire hwai atika nikara kuma na guku kiambu kwa maiko karonio no guku ni uria karonio ndio tiga ta kuonio last week ri mwanake kuma ati kamba akagacebe agagatu arari handu hariku yanga ati nyina aramuonirie aronire makothe akiapico ati hau ni gwara muoneire aronie murio ati ni wetho ugu bisaini mwanake akiwa atiriri ati anga ningo ngukiria thina fafari moyo mwanake ruru o andu ariku nao ni tamari na kinini orire turathurire makothe ona matingire gugie na thai wacha hivyo onge ninge mwire tu aroka ati anga nake ni mundu uriri aroka ranti uri ambali mama ndake mwira mzuri yatenga kasenjui mimi naitwa anga wana jeji aleta gwanga ndui anga areto na riaka anga huyu ni baba ni mubaruia tamani mubaruia nikethite ginya baruia ndakwira makothe ahandite tauga kuhura mbegu ahurite ndiuka na kuri mbei wa kugegania ndakwira atiriri ahurite ndiuka kuri ria tigiti wacha hivyo mwanake ni bemiteli ndiuka ne atumia yangu kigurukira ndiuka na gwikate ndibwa ngithithina riu makothe ndeto cinya ciui niwe ciana iri guku ndaciu atia kwanza riu ndamuhurire thimu aranjira atiriri angaga uka weekend riu tanje ndamuria atiriri maundu maya mothe urenda ndimahando atia ambia wacha nimi nitakunja ndamwiri nariko uraririo guuraria ui guku tondu guku tirikire gicicio kingire na kingi no kumeka atia ciana cio kumeka ndio gucika utire mundu acio nginya acio ndirakwira ri maroka ningakinyukia mundu nja ngamukinyukia nja eke mathi magacaria ithe na ku magui makwa meha mandeithete kundeithia ndimarikiritie ngui no riu ndiakirigwa atiriri ngumarikirie magui imwe ningi ni ukucaira ciana manota iria ciaku nitiga horo wa kasi yakwa ta atiriri ndirikarire na makothe from nginya kwanza riu hindi ya campaign ndiragua atanguguruka riu orire ngai atwambararia atukinya hau mundu riu akora ni hindi riu aro ni tamari kinunuho kinunuho kana kinunuho Mom. Hello mom. Yeah? Umefika wapi? Runyenjes. Sasa shuka uchukue boda. Ikupeleke place Kanja hadu heta go Damunge, I guess kitu kama hiyo. Damunge. Siwaambie huyo mtu apunguze volume. Wewe Damunge. No murali nake. Mom. Ate mam. Koguo ni uguo ugire maitugo ni aguka. Let me tell you, ona moka muri family yanyu yothe guku mutira nduta. Guku ni gwakwa. Ori attitude yo ni yakeri urenda riu gutu atia. Tathikiriria ithu twina kila kitu na tutiretia. Uretira hu. Adere kaire mami kwikara gako Kiambu, Kemaiko. Ndakwira atiriri. We. Iyo attitude nyo kuiga thi. Na tiga nginya urararire nja ya compound umuthi ukurara nja ya gate. Listen and listen to me good. Uko ni gwakwa. Umasikia? Kule mwaharirwo ri. Ndienda nginya kumenya. Mami gwekaga atia? Ni mwalimu. Wa primary kana wa secondary? Sunday school. Tuwa Sunday school. Sunday school ni mwalimu. Rebecca. Yes. Uncle. Yes.
ndakinya. Karibu. Asante sana. No leo lete. Ekaga mwaki. No maritũ nĩ marĩa marabatara rĩrĩ mũndũ agaikara makĩaragia na mũndũ makĩaragia na andũ makĩaragia na andũ nĩgetha ũhoro ũcio nĩwa problem cia andũ tũgũikarĩra tũkĩngĩra nyũmba nĩndĩ ũrĩa ngwĩka waga kũnduta haha no nĩndĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai wakwa arĩ o gĩtĩ-inĩ na no wakũndũmĩrĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndiramenya ũrĩa ngwĩka nĩkĩ ningĩ ndaigua ta ngũgũrũka anko nĩ ũraimanji rĩu nĩ wiki ĩmwe anga ndiũĩ kana nĩ andũ ana mokĩte rĩu rĩ agĩkĩnina mweri rĩ magũkorwo mokĩte igana ngũhĩire ndeto nyingĩ ũyũ rĩ nĩwe mũtumia wa MC ũrĩa ũrathurirwo gũkũ na ndanamuona no ndingĩririkana rĩtwa rĩake Nitagwo Nyambura. Nyambura. Oi nĩ wega nĩ kuonana. Nĩ ngũĩ mũno. Ndio niĩ ndingĩrigana no ndĩcibũ. tũtingĩririkana otherwise rĩ nĩ tũnyitanagĩra nake maũndũ maingĩ na nĩ andeithĩtie na maũndũ ma at least rĩu mũndũ nĩendaga mũndũ ũmwe wa gũcare nake otherwise rĩu rĩ nĩ ndiũire kũrenda kũrũgama harĩa gũgũkinya nĩ ndiũĩ tondũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ anko andũ acio othe mokĩte makiugaga atĩ anga makothe nĩ baba makothe nĩ baba rĩu rĩ nĩ ndigũgĩconoka rĩu ona nĩ ngũgĩkũria atĩrĩrĩ ka kĩhurire mbeũ kinya rĩ atĩrĩrĩ Kagure nyina wa irimũ tiga kwĩhaicia thakame wetikĩra thakame haice rĩ nĩ ũgũthũka na mwĩrĩ waku nĩ ũgũthũka rĩu kĩndũ kĩrĩa ũbataire nĩ gwĩka rĩ nĩ kwĩhoka Mwathani nĩ ũndũ wĩhoka Mwathani MP ararĩkia gũtuĩka MP akoragwo wa public ona nginyagia andũ matamũĩ megiritanagia nake makiuga nĩ mũrũ wa maitũ nĩ mwarĩ wa nĩ mũrũ wa maitũ harĩ guka ngawa rĩu atuĩkaga wa andũ othe let me tell you ona korwo andũ acio othe no mauge no mende ku associate nake rĩ no gũtikae mũndũ ũriuga atĩ niĩ nĩ mwana wakwa kana nĩ mũtumia wake niĩ acio angĩ na thĩna nao ndĩna mũndũ ũyũ ũroka kũnginya kũgũrũ ĩtathiĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũranjĩrire thimũ-inĩ he mũirĩtu ũranjĩrire atĩ ũrokire gũkũ mũirĩtu ũcio rĩ haha o gũkũ gũkũ na ndũkĩnjĩtire nĩgetha njigue ũrĩa aroiga rĩu nĩ ngũmwĩta ndimũkĩra mũirĩtu ũcio rĩu rĩ nĩ igua anko rĩu rĩ andũ acio othe nĩ maingĩhire mũno na rĩrĩa Makothe ararĩ mũndũ wa kawaida rĩ gũtirĩ mũndũ ũratindanagĩra nake one mũirĩtu oka anyita rĩu monganĩtie kũngania kũngũrania rĩu rĩ niĩ nĩ ngũkĩgĩa na thayũ no ndũrĩ bũrũri mũnene ngwĩciria megũka nginya mariganĩrwo nĩ ũramenya nĩ mekũriganĩrwo nĩ ũĩ nginya kũrarĩ mũirĩtu ũrokĩte nginya wa Kakamega ndakwendera kwĩra Makothe ahurĩte mbeũ Kakamega Mbaruya ndakwĩra mũirĩtu nĩ wa Kakamega ndiũĩ mareĩtaga andũ ĩno no kuma Kakamega niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ niĩ njonokete ona ndirĩ na thayũ ndirĩ na atĩa na rĩu araugire agoka weekend rĩu maũndũ ma mothe nĩ Kagure ũrahũrana namo gũtiroka wega nĩ gũka wega nyinwo irimũ nĩ gũka wega nĩ mwoka ũnĩ mũirĩtu ũkaga gacũcũ ati gacũcũ nĩ gacũcũ guka nĩ keki ũru nawe nĩ gũkwĩrĩ kũrahe ũyũ nĩ gacũcũ gaka wacha hivyo na kana nĩ gacũcũ kana kare kĩrĩ mũira wa magũkũ nĩ gwakwa mwĩre gũkũ nĩ gwakwa na let me tell you mũirĩtu unjui mimi Kagure wanyonete ũtukũ nĩ ũkũnyona mũthenya ũrararire hau ũmũthĩ kũrara nja ya giti umesikia atĩrĩrĩ hata kama ni bibi ya Makothe ana manini I don't care no ninda goke gũkũ gwakwa nĩria mwetere nakũ
mbere onera muonaga ino irimu no menya ndi mama guo gutira makani tondu umenye atiriri ndi mama guo na riu ri ambotie kwa cia thakame sinje sahau no umenye atiriri uyu ni tho yakwa no ubatie ukorwo ni tho yakwa oka ni getha twarie mwije tu ati kurathia atia Huko ni kwa papa ni broke na ndirauma. ati guku ni kwao Kwa papa. ndenda ukwira atiriri guku uthiwe maitugu atiriri ere makothe thia kamwakire kuna ndukanyona ngika ati ngioka kumwera you don't know me tibara iho tibara ule wale ule ndakuona tibara oya dimu Mami. Ako ile gate ya black. Hiyo nene. iyo ya buraki Kajuke gwire. okay tatatikiria eno tingeti ya kwanyu ya migiko mutora mugucagia muti umuka gucio ngi this is eno nengeti ni njuga no kuingira na no te kuingira you get me right natenda gwira tatatikiria riu anko kingi aboti getondu ni roigwa ri muhingurire oke twarie tubigue huria aroiga we ukiuria arauga aca ndiui no ndenda kuga atiriri ona horo wa guka ri that is not the issue aloka gwika ati mathi makethe makothe kura maramwetha ¿Qué creo que está aquí? Ni gutte. ¿Eh? Terega Ndenda kuria atiriri uraire mutumba mugima ugetha nguo cia ukagwetha murume gwe nacio ndunamenya kiratu ni githiru let me tell you ngukwira ota mwari guo huku ni kanyanga huku ni kwangu uthi ukahang'ine makothe okure ona tamba unjire atiriri ni ndia ni eri kwero haha nigetha uge uyu ni wa makothe ri makothe ni mweru kana ni muiru peleka watoto kwenye uliokota umesikia na ndakwira makothe ri ona ndiwe niki yani hii ni kitu sincerely. Niondokee. Ukaandikeria mwana. We. Ukumbuka ujue ni kwangu huko. Ndenda kwenda na no njite magui haha kwanza ulio kwanza tuike irio cia ngui yakwa. ina wa ibo kaikarira giti aha Ne mathi magetere makothe wao na kama ni wao. ambaikarira giti Na oke na ndie ni akira. O kwanza na ndie ka ni mundu. ambaikarira giti ri kaikarira giti tuguo horo mutumia ucio aratwira muki ni wokoragwo na uhoro Ndiake Nalike kurumana. Nigo ungedure uri na mutumia uyu. Let me tell you. Abo tige tu uhoro. It will be self defense. For your information, ndena right ya gukora guku kwa makothe o tawe. Tonduki. Tonde mutumia wake o tawe. Ndenda kwira te mutumia uyu. Ucoke otoro cio ukurotete. Ukire orote uringi. Tondu that is never and it will never be. Get it in your mind. Ona ini oro rira makothe. Irimu hando ndeto ikinyaga igakorwo iri private. Nie ndenda tukire tuingire nyumba. Nyumba iriku? O ino ya nyino irimu. Yao. Tuingire guku twariria undu uyu. Na nigetha tumenye mutumia egukite gwika atia. Sifu. Nigwa kwa ndengeragia aliens. No igwa. Kenda tuingiria ngage gwake. Ino irimu tukuingira ni undu ni njukire na mutumia oni oka nigetha tucire undu umwe. Chief Tabo ureke ndimurie. Mwana akwa kararanja una nyumba igano. Ore wana nyumba tano tene. Let me tell you. Direnda tuingire nyumba. Sifu. Ona compound ino no yakwa gutongia tuingire nyumba. Tugucirira nyumba na nigetha tuote kumina maundu macio mothe. Na sifu ni uraruga muhaka. Nie ndirugite. No igwe nyino irimu ukira.
Kwarite muno no ni wega. Utige kurora mama gwo. Ni wega nyina wa irimu. Nundu wa twitikiria tuingire guku. Na nigetha tuote kwaririria maundu ma mutimia uyu. Mariku. Mbere uthiite na mbere siguri. No atwire tunangage ni tutikingirie gwake. Ndakwetere nyamaza. Kwanza guku in fact ni privilege kugwika ate. Kuingira guku gwako. Magoro sema ni kwithambite kwanza wega. Ina irimu thikiriria. Guku kwanza kuingira go ni andu selected. Ni muguthikiriria o inyueri. Ni mukunjigua na ni mukunjathikira. Na mumenye ndecibo we nawe na mwego wakwa na umenye ate ndi mama guo na mwego wakwa umenye gitio kira nguhete nyina wa irimu ureke tuigue hura mutimia ura aratwira okioyo aroka gutwira mutimia ndenda utwire ritwa ryaku no twire kuria umite ni mareto makwa njita wakathirini wakini njare to Kirinyaga ngabika Kiambu no ragio kagwika ate ko ndio bikete Kiambu uroka gwika ate riu urenda kugea mundu murume wake aroka gwika ate no gutweka mweke kinde ndio wale biku Kiambu ni ukuhe gitio na uhe kirauni gitio ona an kokoro niwe onge behave na wazi gukira uguo aya ni sawa na ni ugukira okay endelea mwire tu wakwa ndagite ndi cukuru no wa MAKOTHE ndi form 2 mukano na ndi anarikia cukuru abortige mwire tu ona MAKOTHE ni mahanaine handu tarora inyora ni la MAKOTHE ni mwero uguo sibo tweka mweke nigetha sibo to kwaria gukana ni agucenjia ni agucenjia urabana te tora ta gwakwa aga gucenjia ngomuhoi hingiro thiini eguthie thiini ni otero ona no utokoretwo na utari watho aya endelea tarora nikijona mwana ucio arangia mwana uyu mahana zebra crossing MAKOTHE ni mweru handu iniro riu rihana MAKOTHE gikire riu okay kelithia ngirini haho na ng'ombe ngimwona no kumuria endelea nduraga mbroti na mwana wakwa na aturaga thumburaga njuragia ithe ni uteithio riu wetha waga no ni urira ndironire MAKOTHE ni atwikire MP wa Runyenje ni wona riu riagia mbeca riu wona kuri kindu angioka kumondoro kina cio riu tene ndungiomonire tondu ari muthini tatuhe chance please nduraigua ni mundu uthiurukite kagiuka ni ndiona wa gucoka ni uraigua aya nguha tambokire riu no kari no ona utonga riu uria umenoa endelea ni ndiruga mwana wakwa ndegutura arite thina ithe moyo na ena mbia ndiramwira oke wakiagite kugurwo ni MAKOTHE niki kiambire kiumu kige mwana ndenda gukwira that is a closed chapter ina irimu tambokire Chifu ona we koro niwe ongeraigua ndiraigua endelea ndamwira oke ndirakigwa rokire kurarua nja te kurario nja nduthi mutwara kura muhani atiriri ni handu nduguga na ni tukwamba kubinga uhoro uyu wiki oguo ndenda uhe thimu yaku wahe namba yaku ya thimu ri ni nie ngakuhurira thimu ngwire muthenya uria goka obicini gwakwa na nigetha tuote gutatua maundu maya na wiki oguo gwacibono makatwe thirikari gitio na nigetha maundu macio maku mothe tumenye mekurora naku na muiritu waku ndukamutige aigua nigusibo ona ndi mutiga guku to ndono na no oragwa mundu ni abeba muzigo wake mundu ri ndaremagwo ni muguongo wake okuete guo kiremagwo ni warenda mbeca kana ni muiritu urenda nduthiukentie muiritu ndagigimarire ni uguo ritu kuga riu ohoro ni wathira ndume cifo ni augire othie ni ngukwira muthenya uria ugoka ni wega sibo ni tugoka no riu ndiuma tutiuma na fea gucoka ndikane gututeria nayo kagure tiga gutheka no ari na thuti ndiuma ro ungikwira ati urokire mutumba-ini kwetha nguo cia guka mundu ena thuti ati na ndari na ti tigiti ukwendaga waki wagutukinye gwitu
Wakunyimukinyia kwanyu. Na gugoka naguo ringi. Wewe kumagara uinuke. Na tigiti ningugwethera. Nigetha muthenya wa gukuhurira thimu. Ugoka nigetha twari maundu macio. Okay? Ona wagoka ni ugatumirwo. Atiki. Ngiri ha geti-ini. Hiuha. Sawa. Huyu sasa ni mbocho huku pia. Nakia kwa besti yangu. Pia muumini besti yangu leo krolo sana. Sasa siwezi taka kimwambia ukiniuza mimi itakuwa nimeisha. No, sitakulet down, I won't. Sawa. Hata tunchila kama. Sawa wewe. Niko nimeshindwa siwezi taka mwambie shike hiyo story. Uka nini? Bukwira siriri. Wetagwo Halima. Ni best yako. Tathoma nake college. Nigwendaga umekire connections akingire guku arenda kuingira kwa masungu. Mamenya na ni magiragia andu kuingira. Matikumenya. Ithe wenda kuingira mbere arafu riu ugutiga kageti kena kamwanya arafu ingire thutha. Au kimenya ati nayo guthio thiete oriko. Sawa, reke thie nyone uria kuhana. Ningutiga kageti wona ndukoge ni ndamure. Ndingiuga ona urukuonekera ku ithi nduguthio direct kuri uri urutagira wira. Sawa. Haya. Thank you. Sasa nioni kwa kwambia. Mboch. Sawa ni mboch. Samish. Ameingia sasa. Fish basi. Okay, ndio. Thanks. Bye. Thanks, Aki. Bye. Mzuri. Makothe yuko? Enda uliza huko ndani. Wewe ni nani? Makothe ni baba yangu. Baba yako? Sawa, enda uliza huko ndani. Twende. Nini? Wewe twende. Okay, goodbye. Utaonana ukikuja. Kagure. Mundu wakwera Mombasa. Yes. Karibu. Baba yako? Baba yako anaitwa nani? Makothe ni baba yako? Mimi hapa naitwa Makothe. Mimi ni chifu wa area hii. Makothe ni baba yako? Haya. Kara. Hebu kaa chini, kalia kiti. Wewe unaitwa nani? Naitwa Halima. Una Halima, umetoka wapi? Kutoka Wajia, lakini nakaa Isli na mama yangu. Na hapa umekuja namna gani? Mama yangu ndo amenituma hapa. Akaniambia nitafute baba yangu hapa. Utafute baba yako. Na nani amekuonyesha hapa? Ino elimu no iguko ino horo. Yuri. Ala maru makinyere. Wesiria ari mwogo kwa uwe.
Uinuke mucie. Okay. Sasa utafanya hivi. Ndio naona mzuri. Umesikia mimi ni chief? Wewe uende nyumbani unipatie namba yako ya simu. Siku ile MP atakuja hapa nikupigie simu ndio mweze kuonana na yeye mzuri. Hapana. Mimi hawezi toka hapa. Ati ndio? Na leo tiga futhi waku ndio gokolea ni kwani? Nakwambia hivi, huku si kwenu. Na by the way, tupatie dakika 2. Nenda hapo nje tukoje. Unasikia venye nakwambia? Ama unataka nikutoe? Siendi. Hai. Kana uke na musika kana uke na ndo. No, makonde ali tuletera kinya sababu yo. Niguo tiga si sababu. Maundu mando na maipa muno umega na kiri mari. Ndio riri. One muaria. Uri onge ni mukari mu baruya. Uri onge ni mugithii. Leo go kamona ndi. Leo ndia kuria atiriri atwikirire wa ruriri Ibrahim. Leo kera to gwikari. Ini so Kana ni kuigirirwo makothe araigirirwo. Ndagikorwo ari kuigirirwo arigirirwo. Ni undu riri. Andu othe mokite ri kama oyo makothe gutiri mundu ungi moe. Kari we wa mbere kuigirirwo MP. Otire kuigira makothe ni ndimuwe. Ndio kira tungika. Tungiko gutumweterere. Nigetha oka abote kuyaria. Na tubyo boro oyo kana kiara ijini yake kati yake. Ona akoni DNA ri ndigikwe. Mutuone momone kane. Akone gukune ukararia. Ai, ni kuri turi we ni ona maundu mata Maundu maya ni makira riu. Hai. Ni gutingethi uguo. Ni undu ure kuri ni atiriri. Ni makothe na gikwa kwani. Riu ona tanjira ti kairi tu aka au kana ugati gatigurire. Ekangesi ekongituika ni bomu kamera tigoke tuthukire ha. Riu tugekwa uguo i. Ndi muthirikari. O muiretu ngumwethera tigiti acoke kwao Isiri. Nyundu twa gweka uguo. Yarega. Ndangihota kukukarania na kirauni. Ekurega bana kanua no ngumutuma ngumwethigari igiri na ni kumuinukia. No ngagu. Au gutu. Bwana Kamau. Ndaiga. Nika imani ni umwambie. Tu ni avangire.
ndikare guko migogo ya mbebe tuke wahana ta thamaki iria riria kwaura migogo ithiagira iguru igathiri tikwega ngare gwetera migogo ithuke rude kwao pa haiya tikwega tikwega wenda kunjira ukuhana ta thamaki uria migogo yukagira iguru na cio thamaki gathie thi ndira rwero ayora mundu thamaki naenda chini tikwega I'm telling you reputation yakwa vau ikinyete riu is at stake ona wewe uri muthegeri ndai ti ovoro kuthegera ndai tabaujire atiriri andu ana igana riu ni autukinye na igana riu so far tuge ni atano mundu umwe lakini ndikwira ni igana nge magatigarite njarari maukite no hari ndu mugwika te mundu umwe uri murata wakwa wiki uguo rule number 1 you deny rule number 2 usikubali rule number 3 urege agoje to ndu umwe na dawa lakini no valito it's not as simple ito ndu haha na rekumira ri nikagiro nguo ndaigu ni muretere thina mene maundu ti mega kai tabaujira atiriri na kuria mucii ri mutimia nake ri na nayo umaga ndathi na kwira nyino airimo araruta mwaki wa mburu uyo ni thitima thitima nyino airimo ti thitima era turesete yenyewe na no romereria nifanya nini no ni mani umakagia muno to thiri no hari undu ndira maka muno niwe umenyo karwarama ito ndu maundu makirehanire kurehanira no nikire ndukambake tondu wariri reke ngwira undu umwe no problem ni riri uyu ti undu wa this week kana last year ni maundu ma miaka 20 mivituku no reke ngwira undu umwe riu kuma hari ukio kimenyaga atiriri ngui nguo ri ndikagirio mahiga ni ihi riu ni hindi makwambiria guka nigetha makwaure ndio ndo maraturaga kwa andu aya matingirokire riu ni hindi no nawe ri ukorwo very serious no nduyu ukorwo very serious neciragia mai matene matinungaga riu niretikire ni manungaga ni guthaka thaka haru ngukwira atimia haria hothe thi aruma na ria marakurera maundu maya no ria wagu wa mucii irino imwe na waburu gukwira na watobora ati mendaga wendo ona kambarurukite uguo ri munio wendo no gakena muno mwinake uguo no ukamufocus tukarona ku kiria kando uguo owe umuhingice tu naki na wendo na gutunda ko yani ngirereri uguo tu aya tondu ndenda gukwira ma wambaruruka nduma hota atibia maumaga ndathi so thiri ne ini niterebuke tu kaora niterebuke na boyo ini niki oyo ni ona tomo atumia acio tocio kana na niwe ngai niki we oria gwirire we wadakwira wendo okay unaokari nijifanye otherwise kidura no ati it was nice kidura no 26 manita hi sasa wamboe kapya riu kariki uyu ni manda muria ngukwira lakini mbere atwarite tiga ni ule wakiria wa CDF urakujite wa CDF Makothe ni udakaritie sasa kwanza ni kuae kotare ngora ndira urero ni muriuki ni ndura akariritie ugu by the this is the mandam I was talking about wendeke kwira turava gitigia gia CDF by the way wamenyana kine ne nabasa nawe Makothe uheneti ihinda iraihu na thaa ici ti kuingi gwitikia ngai nyakujirite tamwire no wanakana makora waoka by the way tamwire the reality ngai yani ndumbitikitie sasa ndumwire siapa nyukujirite siapa son wa rujiki ai yani gitiga siapa son yes siapa son wako wa CDF yako Runyeges constituency haja kai this is the one haja
Wewe nuna nĩ anapata nawe by the way. Aja. Ngai. Kaũnjiciragia wega ũguo. Yani ndũkorwo mbĩtĩkĩtie. Sama ũheneti marĩ ukinya nyonaga hĩndĩ ciothe ota kũnjiganania. No. Kũnjiganania. By the way na tũrai nyume ava nguvũrĩre thimũ. Nguve news. By the way that is what and brought us here. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũratũretete ava. Nakupenda my dear. Thank you. Kai. Thank you dear. Wana wakora ndũmonaga ni by the way ngoro ngĩgwĩciria. Seriously. Ũthakeire karate. No. Rĩu kinya maingĩ getĩkia ũndũ. No wetĩkia by the way nĩkĩo tũgwĩkĩrĩte. Ndetĩkia nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ. Gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ. Ndwĩkĩre thĩ. Aja. Iya. Tigetherũ rĩu na rĩo we. Yes. Ũtũra ngomeni. Niĩ ndĩ okuo. Niĩ ngwendete mũno by the way na kwa ndũmona. Nyona ndigũkaga nĩ gũkena. Ngũkaga rĩu tondũ nĩ ndĩronire kĩrĩa Kenya ngathĩti ĩrĩa ngathĩti ĩrĩa ya thirikari. Hai ndĩrona Makothe nĩ atuĩka MP ndĩroria atĩrĩrĩ. Ena mbeca icio ciothe na mwana wakwa no kũingatwo nĩ bithi. Mwana ũrĩkũ? Newton ũrĩa witũ nawe. Aja. Etagwo Newton. Makothe. Ndũĩ mwana na nĩwe wanjiarithirie. Aya Ngai. Ngai. Sorry. By the way ni naririkana. Okay. By the tikuriganirwa. Ngoni tone wauga tone kana Newton. Oh Newton. Yes. Abana atia. Kai ũngĩriganĩrwo atĩa nĩ our son. Atũraga ko. Newton nĩ mwega thaa ici nĩ hĩndĩ ya college second year. Oh second year. Aya, ũyũ nĩ mũndũ mũgima. Ũcio nĩ mũndũ mũgima. Ũcio nĩ mũndũ rũme. Haya, nĩ kuriganĩrwo kweli. Mũndũ ũretha haki ya ithe. Otherwise, aya, ĩno otherwise nĩkĩo tũkwendaga nĩrecikirie neciria tukũve gatĩ kau. Ibe. Rĩu kau nĩ kega nĩ ngũhota kwĩrũgamĩrĩra na gũthomithia mwana. Thank you my dear. Ona anjĩrĩte atĩrĩ. Nĩagwĩciragia mũno. Nĩakwendete. Koguo enda awĩke wega. Witeithie. Nĩ ũndũ wa maica maya. Maithe no ngore ndikwĩraga wendo na kanua no ngora ngwendete mũno. Takora rĩu akorerio ende twari ũhoro waku. How do you like that? Salimia my dear. Thank you. Thank you. Yes. Urenda kurega tu. Rĩu niona ndikwamba kũrĩa. Tondũ rĩu nĩwe niona ngũkĩte rĩu ngugĩte ngũthi gwĩ speaker wa bunge ndĩmwĩre ũhoro wa mwana. No rĩu tondũ nĩwanjĩka wega ona Newton nĩ ngũmwĩrĩte oke. No tondũ ndaigua gũtirĩ maũndũ maingĩ no na hatirĩ bata wa kũinĩkũrudi mwana. Aroka gwĩka atĩa? Hatirĩ bata. Hatirĩ bata. Rĩu tondũ nĩwangenia rĩ ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre ndakambe gũka baba wao na ndarĩ na ũru no aratwĩciria meciria ma thaa. Wewe ni mwendete mũno by the way. Ninawapenda sana. Nĩ ndaigua ũhoro. Nĩ wa mũthaka we. Ngai. Kenya bedika hũrĩre thimũ ndĩkere gatigagĩtinde gakĩnoga. By the way mwĩre. Hello Newton. Wauma kĩrathi ndũkambe gũka ũnjeterere o hau maguna andũ. Dadi ndarĩ na thĩna ntwarie nake. Imwĩre karwa wewe gwĩra andũ otherwise. Nĩ ndamwĩra. Gũtirĩ bata tinda yoka. Rĩu ngĩakorwo andũ kũrĩa kĩndũ rĩu ona ndĩigua ndahũna ma nĩ gũkena. Ona tũrĩa kĩndũ rĩu. Rĩu thiĩ ngũrĩa Newton kana kamone keganu. Aca. Gacoda. Kana nĩ kanyiha we nawe. Sasa. Nĩ ngũbanda tiga ngũbengirie mwe nĩ mbega. Nĩ episode nda. Mpatie. Anywe soda. Nikugatwarira. Otherwise nimeshukuru sana. Mungu akubariki. Amen. Na Mungu akubariki pia. Thank you muno. Ndiroe ni ũnjĩciragia meciria mega. Gũgwĩciria. Makothe nĩ mwega mũno. Arĩ kwenda mũndũ. Ndingĩmũĩ. Thank you. Thank you. Nĩakũgwetaga mũno. Nĩanjĩraga. Akauga atĩa? Kithe ndikwĩrĩ one my political advisor na my in charge of security. Gũtirĩ ũndũ wakwa takorwo akĩmenya. Nĩ ndaigua. Thank you sana my dear. Asante. Lakini ingĩakorwo agĩkamũkĩria. Na nani. Ngĩigua kinya ngoro thayũ. Asante sana dear. That is nice, Thank you. See you. Sawa. Nitamsalimia. Mwambie nitakuja lini. Nĩtũkwaria na thimũ. Sawa, asante sana. Sawa. Makothe kanyonio. Kumbe chips ni viazi. Nona makate nĩ amwe na ngamũhũrĩra thimũ na nginya namba yake ndire. Haya, ndio namba yake. Kiruta kwe. Mama ĩno twaĩ nayo kĩndũ 17 years ago. Kana 18 na kuka kĩbao. No nĩ nona yakwa kĩongo immediately. Menya rĩu maũndũ marambĩrĩria kumĩra. No menya ekegwĩra ũndũ ũmwe. Rĩu na kwaja nĩ hĩndĩ wa create more problems. Tondũ no wambĩrĩria problems ingĩ.
Matiriri. But at least for now. Nitwacuvuka problem ka thaa ino. Drama kana yigi goka. Wonera ukite izurite atia. Kana akondo ke. No ya dai ju. Kayo ni. Ai baba no trole ai ku anayo. Manita kai. Kana ikore. Joke. Kuma gole gucoka go. Ndio kunyo kenagia muno. Munthe ndicakane korogwa ndina kwira kiroko nerekarite varia nginywa cai wende cai nareterwo ni wita mameria yakwa yauka Diana kana madam ile ya Roisambu. tigara na Roisambu ya Roisambu anga tutiarikanirie nayo kugira cai uguo ndoreretie Naambira samosa ziko? Ziko. Sawa sawa sawa. Sasa karibu. Nendo hii. Eko. Kwani ni nini kwa kwena thina ndui? Take ngurie makothe. Watwikire ukuma wa aca. Ambotige ungikora kare ndio arakarira uguo. Smile, what's the problem? That's my ado. Kwena thina twinayo. Atiriri. Yani kuma hindi ukuma waingira bunge ri. Ugire tutikonana. Tutirionanaga riu. Yana ni tene muno ya kunegena. Tene ndo. It's not even yet wana thama na tunenginyu. Eni gwa kunegena niki? Tutionanaga riu wona ate ona guti undu twaragia. Take ngwire. No ikare ukimenyaga umuthi. You declare me as your second wife. Na kule guothe urithiaga turithia nawe. Yes. No wanjigua. Urauga atheri. Uguo ndauga. Tamba uikare ndi. Ndaikara na ni ndathie. Uikare ukimenyaga uguo. Diana. Ugitikira atia? Wendo witikire. No imagine ati ni mu introduce officially. Ati mucia anga andu ati official wife, ati njoke ati misemo ni onthe tukagendaga nake. We, ndano vauke ugu. Leke ngikwira uhoro wa ma uria njui. Angirutwo ruo ni Kagure. Ati ruo. Angirutwo ruo ari muoyo ni Kagure. Ngai. Oh, Kagure maganda we. Ukata muwi. We ndagwetagwo Utuku ucio. We. Ndugetikire? No nawe. Ndugetikira. No ndakwira nawe ri. Ni gutuika famu. I think. Reke ngwire undu umwe. Kwira andu akinyaga. Eni we. No kimbiraga onthe anga ni monie wendo. Ona ngari kuri handu ikinyaga ru ndikunyaga ndakiria ikaruta ndwara. Ati ukunyaga na githu. We uthire. Na ukundehera thina munene atia we. Aya. Mbaina ni akora nini go mundu manyumirite ru andize ndio kambeke ate. Atiri. Wona nyina imuroka. Kai nike. Amenyate ni guko. Ikana ni utakoi guko. Kuri ukomaga. Nginya koro ko mundu amwira tu guko. Mara ya gwere. Ndakora yuko ndoko. Mombasa. Kora yu. Kora yu. Atiri. Dana tu. Ndana tuona. Nyino iri mwe korata na tuona. Ndakora matoka mirodo.
nĩ gwĩcũria ecũrĩtie kai nĩ mwĩce mũno rĩu nĩ gwĩcũria twĩke atĩa tũthiĩ kana tũgũthiĩ gathio tũthiĩ nĩ twĩka ũrĩa ũmbĩrire ĩ na wendo rĩ ũmuonie wendo sawa wendo tũthiĩ no nĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩritũ Keke thimũ yaku. Oh, sorry. Hi. My dear. My sweetie. Nyata leo, my dear. Keke wewe. Hey, nyata wewe ni kwa wakirate. Hey. Tagu we MP. Hey, first lady athakarite muno. By the way. Etugo? Ni, it's nice. She looks good. Yeah. Abana wega muno by the way. First lady my foot. Makothe. Yeah. Kuma kana ni atuikire Mombasa. Ni nditwakinya. Niko kwariri. Ai to Mombasa thaino nĩ gũkinya twakinya. Urona ndemo ke nginya ku. Wakigite nginya ku. Atwakinya ene my dear. Tiko kwena thina. Mombasa kora na riũa. We. Ona kwaja nogete muno. Tuno. Political advisor. My foot. No ya advise ita we. Leo ngira irimo nendo la tindo kinegana. Urari gata kumu advise on social niki. The social. Ningwariri. Makothe ni murata wakwa. Murata waku kuguki. Ndakuri ni we advise ite. Riu nĩ ndwaganĩrĩte ũguo ngira irimo. Ndakwira atĩrĩ ndĩrenda kwaria na mweci mĩwa tuhe kahinda. Urenda thi? Nĩ rũthora we. Ũraigua naku? Ndakwira ndĩrenda kwaria na mweci mĩwa tuhe kahinda. Ndimwĩtirie gatũ kanyama ka mbũri. Nonsense. Tutwĩtirie ki? Watuikire advisor kinya wa irio ri? Can you go away? Mwethiũrũkĩire na ngwata ici mũkĩenda kĩ? Riu nyina irimo relax. Makothe kwanza taputi. Nĩngwendete my dear. Nyamaza kũnjĩra ũhoro wa kwenda. Nĩ wendo nĩ ndũĩ? Riu ngarega kwenda nĩ mũkwenda na nĩngwendete. Makothe nĩ ũramenya wiki ũrĩa ĩrahanaga? Wagurire mbeũ ũkĩhura nginya mĩtĩ igũrũ. Atĩ anga wĩna mũborana. Nginya borana kwa sababu ũrĩku. Ndũkaripwo. Makũrĩa thambutha. Atĩ nginya na haha ikamba. Gacebe anga gatũ. Wĩna mwanake kuo. Mũirĩtu ũrĩa ũngĩ ningĩra kũrĩa. Anga nakĩ ũrĩa ũngĩ aregeire mũciĩ. Makothe nĩ kũgurukania. Nyina irimũ tukarĩrie mũciĩ. Ngoja na mimi. Na nikikupigia simu hivi atoratira we Mombasa. Huko niko Mombasa. Soma hapa. Nero na nekana nini? Kana niko kwa Mombasa. Nyina irimu tiga tukaririe ndeto ino muciĩ please. Muciĩ wende. Tutingiariria guku. Nyina irimu Makothe wanduire ki? Wanduire ki? Nyina ngi privat tukaririe muciĩ my dear. But let me tell you. Kile wakite thĩinĩ wakwa be ready to harvest. Kile uhandite thĩinĩ wakwa be ready to harvest. Tuthiĩ muciĩ. Twa muciĩ arĩ kwa solution ĩrĩ. Ucio te mũkagũri ura kũgũrĩra. Chukua. Wahoria niki? Ni Mariana ni secretary wangu. Ti secretary wako? Eno no ndĩmehũririe harĩa. Ndathikĩrĩria ũmũthĩ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ na ũrĩthiaga kũndũ ndauga. Ndakwĩra ũrĩthiaga kũndũ ndauga. Diana. Ũhoro waku? Kwega biũ. Acio kama. Ĩĩ. Mwezi wako.
Mweshimeta kĩrĩ magira maingĩ mũno. Si mawĩra maingĩ. Nĩ ũndũ wa Assembly kũrĩa, ni MP, na gũthoma standing orders. Ona nginya thimũ ndoyaga ciakwa rĩu. Ndũĩ nĩ ageni? Ha? Nĩ ndaga gĩthundu no kĩamba gũgĩthoma. Nĩ ũndũ wa Assembly. Assembly nĩ kuga andũ rĩu. Nginya na thimũ ciakwa ndangĩoya. Nĩ magira maingĩ mũno. Bwana Kamau ndenda kũmuona, ndaigua arĩ gũkũ. Yarĩ gũkũ no na mũtumia wake. Ti mũtumia wake. Ĩni first lady. Nĩ first lady gwake. No arĩ nja rĩ, nĩ wakuona nĩ ũyũ ũguo. Ndũkĩamba kũmuona mũndũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, tareke thiĩ ndĩmuone. Ngĩkwĩra ũndũ ũmwe. Nĩ gũkũrehe thĩna mũno. Gũtirehe. Ndagũthaitha please, ndagũthaitha atĩrĩrĩ. Eterera time. Ndũyũ ndũngĩnjiguithia. Atĩrĩrĩ. Excuse me. Nĩ kwaria marathi na mũtumia wake. Kamau. Ndũkareke ngumĩre gĩtĩo. Acha. Atĩ. We.